matirenda muhiki na ngende kwenda kurio yes na niko maraikara riu na arrangement ndiraigua ciukite kwa arrangement ciukite ana tari sharing is caring ako mutiuranagia ciuria yes no you are just under the same roof yes muraikarania nyumba imwe ni naga kuria kwenda daroka leo niko na best zangu nilikuwa nasema siwe ujipange sitaka ndako ya sitaka siwe ujipange ndi na yoka mwira sasa poa. How are you? Very well. Yes. You are doing well? Yes. Uko? Mimi niko tu hapa home nagoja ni kama unafika. Naona leo na kesho probably kama nitakaa pengine 15th ama 17th. Okay, sawa. Ni sawa. Mukareka ndio. Life moves on. Utre complain no. Andra batara gutariria wathie kukariki ureka. Na ndo cio matiragia ciana. Asa tondu mwana marona ihinda riu ria kugia mwana rira muhingira maundu maingi. Muri gongera ni urenda freedom ya kurenda kumbuka takiria ta nyoni cia riera-ini. Leu kuoma niguo mucemanagia. Yes. Wai korwo mwe hamwe hindira kweka atia? Kuoma mwatuika ati no agicoka nyumba nake neka atia? Ni acoka. Ni agicoka nyumba tondu onake uri nake ndui na kuuja tikuga ati na mbia hingo ciothe. Ni aharaga. Yes. Ahara ugacoka. Ahara agacoka. Nae wahara uri athiaga ugacoka. Mwatungana au. Ukera na tukule mayai haki una ugali. Ucio nwe mundu uri ureitira. Redoni. Kana urajuira dawa. Amazo kama uzamania muri matumbe na ngima. Yes. Tondu kurakire good time kuria riu ndio ndirarikana uria yitagwo. Ibana jina and it is here. Ndio ciria ati ndiri guku. It is here. It is something that has been imported from mavururi maria ukimoy. Mas Snoop Dogg. Yes. Mavururi macio. Hena arrangement teo takoragwo ati na muranio mwikaraga the same under the same roof. In fact ndio ikaine kwao we na eno ikaine kwanyu ndu cia muthembo cio ni muthiete na mugeka maundu maria mekagwo no kuma hau uhoro wa ma accountability na andu yes na uhoro wa ciana hatire we murenda muikare uguo muria ki muria maisha na ti ora utinda ukijuria ndiha ora ndu ciare ciana ciaku oragie ciha ndi mwana waku ni safi na mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Mam Simon ni na nigetwo Katatoke Homoka ikara kuria kwiragwo ni guthuku muno kuri andu mareka atia maratonya kuo kuria gwituikaga ni kururu ta tugeta for example hiko-ini na ithindu hiko-ini gutwikaga ni kururu no urakora o muthenya kwa andu mareka atia marahikania no to nginya ati mwituikete ati ni mwagika uria wa kanitha wa kugemia na ngari andu marahikania every day by the way yes no kaiguaga mimi nilioreka ni ahikire mundu ucio na mutiamenyire tondu gutiari na pomp and colors gutiari na mabura it was just like that and they got married na can I tell you something? Na ndika undu twaragia hindi ingi na mundu ungi na ngiona ena pointi akiuga atiriri ugigakira uigwe ringi mutumia akiuga ati muthuri wake ndari undu ekaga ri na muthuri ucio ari thiini wa muci ucio ri kana thiini wa nyumba wari okuo ri either ndarihaga renti ati akandekaga ngatia ndarathomithia ciana ndekaga atia na ari o muci ucio na ari o nyumba na mutumia ucio ndaimbite kou ri akohamerigwa gathie ri mutumia ucio ndarahenania hari o miraku yes muthuri ucio akaga heke aba muthuri ucio aringaga thiini wa muci ucio nike mutumia ucio utie kundu akethie agiko ndari undu ekaga ndagikorwo ko ati ni tondu wa nyumba ati tu no muigite ko gutire kindu ta kiu ati ni mucie tu muigite ko ati riri ati gwatuika ati kata nduthomithagia ciana ndurihaga renti ndurihaga thitima na nyumba ĩyo no ũingĩraga ũkarĩa na ũkanyua mutumia agacoka akauma akaiga we nduri undu wika thiini wa muci ucio ũngĩtuĩria mũno no thiĩ deeply nĩ harĩ kĩama mũthuri ũcio aringaga kuna ile miracle itumite igwo kundu kuriku kou itumite igwo kundu kou in fact ona ndanaigwo ngi akiuga ni aremetwo ni kuma kihiko-ini muthuri wake ndari undu ekaga ati no ciana ciake ni imwendete muno muthuri ucio akona ndangĩhota kũmove on
atena ciana icio ri yani miracle ya muthuri ucio na kiongerera kiuga atiriri ati muthuri ucio angituika ati ndanainuka atuike ati ndanainuka hajaenda nyumbani wanyita hajaenda nyumbani ndo kinya harege mwana okurwara yes that same night the comisi there that's a miracle yes no kiu ne kio keiko akere kio keu uri anyo bala ko balera thukuru tikio keu hari inywe acha keiko ne ciana kurwara kwa muthuri ucio angiaga gwika atia kuinuka angiaga gutuika ndanainuka na ciana icio imwetagirira ona kugikinya ati na mendanite in such a way ati ona ngereimaga kuri uma aka make sure ni monana na ciana urakienda ku arihe nyumba yake yes wewe una nini unataka alipe nyumba na unavenia aratimiza undu uria oi gwika ku nyumba iyo ni wendo kuhewe ciana wendo ucio niguo keiko kianyu kiagirirwo muthingi ucio ndwagwo kuma na nja kwira andu ati ndari undu ekaga oiga ndari undu ekaga na niguo akenagia ciana yes wacoka iga ati ndari undu ekaga yes there has to be something yes mundu ucio ekaga ona mwena uyu ungi ona atumia kana athuri amaigaga mutumia ucio ndari undu ekaga umuigete there has to be something yes ekaga na nikio muri onake maybe when wewe na over expectation na rege we no ra mu compare na andu ari angi yes nitariri for example let's take for example nitariri nitokoro wina muthuri wina ndanene no anyita muthuri wina ndanene na ungi wina mutumia ungi nake wina muthuri museke lightweight yes ucoke wigua atiriri ati muthuri waku na muthuri ucio matengeririo ni mici muthuri waku ahuru uko expect aki gatagate kao no nginyito muthuri waku ni ahuri wona tunywa thimbo no cio ngi ahotire gwithara acio ni ongi ahotire gwithara mudana muteithia ni ahotire gwithara uranegenio niki uyo ni nicha yake uguo niguo ahana na riria koria in such a situation ri ndari undu munene angika atia angikire yeterere ahurwo na tunywo ki thimo urauma na kwira andu ati muthuri waku ni arahuritwo niki thina ni ucio wa gukompeaga wa gukompea yes you cannot compare there has to be something modo ciaka kuria gukoragwo ati muthuri ucio kana mutumia ucio ndari undu areka ri what really happens ni atiriri they move out yes that woman will go or that man will go they move out atikoragwo no ndungi they have to go gutiri undu ekaga how kugitwika ati gutiri undu ndarathomithia ciana ndaragura irio ndarariha nyumba ndarariha thitima na gutwike nginya ciana itimwendete na gutiri undu ekaga na uri ku niki ureka that cannot happen utingithi uguo koguo rire ukoigua ati mundu akiuga anga ciathire anga ciaikorokire anga muthuri wakwa anga mutumia wakwa ciathire ciaikorokire there has to be a miracle yes ira muthuri ucio ekaga nigetha akariteinwo ku atuika ati ni retained there we na gucoka he ndeto ta icio thi ugate ureka na ukamwambiriria ta makona wako no gwakoragwo hana Generagene yasia man Simon Kata. Asante sana and welcome thino wa mitambo ya kameme kayo kamwe thino wa tabarira ya homoka andigetwo man Simon ni nani jitagwo kata na twoka kuhomoka the 12th of May oh yes yeah the year 2026 yeah na tunaelekea ile masiku na masaa ambayo sasa tutaingia huu mwezi mwingine ambayo KRA inasema hii mambo ya zero return haitaki yes ni return gutire hingo ati ungikorwo ati uhurite visa kana wikite uhure tuginya musa ati gwatuika ati muico wa mwaka ureka nil return no tariwo kituge ati wendagia mero ni ukitaratea ici cia kururia no kiri na pini ugatoro batire kuhe thirikari 16%. Ndiramenya ni ukuria guthiaga uhoro wa kindu ni turietha mundu moka tutariria uhoro wa kiria no wa return icio wa na taxes icio tugwetha mundu by the way okay tondu mweri ungi no amenya niguo riu mambagiria kuga ni by June by June ukoro by 30th June ukoro wikite to fairite your returns yes na cia kihuthire tondu ciothe ni online riu no ni ndirigire mahurite muno uhoro ucio wa nyamu yetagwo ni return yes na ni makuhuraga fine ungiaga gwika atia gucokia na njigua atari mundu wothe ukoragwo kana pini ndi agirwo gukorwo akeraniria nao ikoni uri pini
Yes. No gukwaraniria nao kumera uri ukoretwo gika mwaka ucio na nikio iguaga thiko ici wathie andu kugura ri wathie kana mundu agitwa kugurira kindu kiratiriri rengera karithiti ka itiara riu ni turetha mundu oke atutaririe maundu macio wega ngwiciria twarikania na mundu gwitwo Ken Kiura ni tugwetha mundu moke no kono thiko igiri kana maita meri atutaririe wega what really happens no horo cio wa magoti na ki ondu ingiona mati understand ta ndiraiguire badi igatiriri ira ati ithu ndo tuthire na igoti tuongereire ri andu a mitumba andu a mitumba nio marokira maraiga tumahurage igoti mbere o magathie kwendia mundu ungi ahura njuri atiriri ni amathire kuu tae maritwa ba kwa pati ni amari kuu Nigire kinyage na gutariria horo hariri ukora turaiguite kuna kundu gwikina kiganda kiraka thimu guku bururi-ini riu ko maundu macio thingihota guthie namo araragia horo wa igoti ndararagia horo wa thimu araragia horo wa riri wa magoti maria thimu ihuragwo niguo ihuragwo igoti I think 53% aragire around 53% ati thimu igituika neo kandirona na ndikigiaga goro muno bururi utakiritha ndikigiaga goro muno ikondi thimu urahoro igoti ya 53% tariu nuona nuona na tariu ngiheo thimu ruraya ukenayo wakinya haria airport KRA ni ithoma rihe kana magutunya ni matunyaga mundu ela igoti reto ria mugithi bagwera either bia kana weke ati utigane nayo utige thimu haha na njigua gwi thimu nyingi muno ndige kuu tondu mbega maundu ringi ambitarari iuga kirigo what is really happening to wetha mundu oke tutaririe nigetha mundu ra understand wega story icio cia KRA na ndui na magoti maya na gucokia magoti especially filing ya magoti maya nigetha at least mundu agie na kindu gitagwo tu o kumenya what really happens tondu nitugiekaga muno na tukahinyiririka muno no gaikoraga ringi na ringi ni undu wa kwaga kumenya na KRA magicoka magwitari magaria jargons na magacoka makaruta watho bako mahithite magakurutira at within 14 days from the day you received this email kuma thigari nio metigiritwo piu kuma thigari nio makometigiritwo vio proper tondu riu makugwira riu rikimenyaga ni naku riu reke tugikiuge ni turaiguire ni turathondeka computer na turathondeka nginya thimu na mundu ungi nake arakira raiga atiriri ni wega tutahote guteithura na guthondeka na guka na indo tukanyitithania assembling na manufacturing araiga atiriri ithuara tutingihota gwithondekera microchip aca tutingihota gwithondekera eci twika simu card tutingihota gwithondekera ona tu memory card ona nyamu iria cietagwo microprocessors icio tutingihota guthondeka indo icio tutingihota ona tutangihota guthondeka kiria ino kiria itagwo ndu ino hard disk tutire na indo cia guthondeka hard disk aca tutire turutite ku tutagire na technology icio riu no twetereire kira twatigite tuigua ni oro wa thimu ya ciringi 5,000 na ni tururangite ani mobile jokes na unachukua ikiwa serious atiriri ndwe aria makiragwo na no magitura metereire kongikira mwana ni ukumukira na thwiti ucoka uka na ihiga tiumurehereke Duiti mletea peremende anyway ni Wanjiko anyina Wanjiko wewe guko mothe kale nyina Waciro wewe guko maisha maragutwarithia atia tondu riu ningi tura ucokete gutumberera tutekumenya tutena habari ndirenda ati tuikarage ati turionanago Christmas riu ndiraika ikara uguo ngoka na ni wega twaikara ugoka ni ugiukire riu ni njokire kunyitirira mzoni nake ni ambire gucera Nyandarua Nyandarua riu ni kai kwina ki aina activation ya sawa ya maguta ma sawa iwe Nyandarua ndora ndakiuga githi atwagerire kumwira muthenya umwe agitugurire no kono mucumba umwe raisi ana float tugicokia kama tumenyere tugacokia moko
Ĩrĩa ararĩa mbeca icio na ndaũraga thimũ ciaku ndaroka wĩra. Aca. Endaga korwo i surprise. Nĩ wega ũkorwo Nyandarua rĩ. That's nice, that's good. Karibu sana. 3 days, asante sana. Koguo nawe ũkorwo for the next 3 days ya. Ũkorwo gũkũ. Nĩ wega. Na nĩ wega macagũrire Muthoni wendio na atongĩmenya ũhoro wa ng'ombe. Mũndũ ũrereirwo kayore rĩ. Mara mone gukama muno. Ona ngĩrwo athi ĩrĩ ona demonstration. Yes. No ireme. Yes. Ona no kondo yo tiganu wa mukamo na nyondo. Ota kumulegera maguta ma sawa ahake ng'ombe gukumoni ururia mbe akaga lipstick. No ego kama. Ndingĩremwo muno. No ndũrĩ wakama. Asa. Ndukioi. Ona ati bata kuga ati ndingĩremwo muno. There is no need. There is no need. Nĩ uri wakwiriria ng'ombe ngĩkamwo? Ku wa cucu. Cucu twanyu nĩ arĩ ng'ombe? Cigana? Ĩmwe na tũcaũ. Ng'ombe ĩmwe? Na no mũrĩmi bũrũri ũyũ kweri? Ng'ombe we ĩmwe? Na ngũkũ. Ngũkũ nĩ cigana? Nĩ cia kienyeji? Ndiũĩ. Nĩ iria cia kũrĩithia kũu barabara kũu nja kana nĩ cia kũhingĩrwo? Aca ciĩ kĩaga-inĩ. Ikahingĩrwo irĩagĩra hau? Mwana ngũkũ ndaigua tarĩ mũrĩmi. Mwana ng'ombe mũndũ ena ng'ombe mwana gacaũ kamwe rĩ. Nĩ tũcaũ twĩrĩ. Kenya ĩno ũcio nĩ ngombo. Nĩ iria rĩake rĩa kũnyua cai nĩgetha ndakagũre. Ũcio nĩ ngombo ya ng'ombe. Ũcio ti mũrĩmi wa ng'ombe. Aca gĩcagi rĩ. Gĩcagi kũndũ kũingĩ na kũrĩa gwitũ ũngĩthiĩ rĩ. Maita maingĩ ũrakora rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ kaigua ũhoro wa irio na kĩrĩ. Rĩu mũndũ augaga nĩ ũndũ wa gũthũra kũroka iria kana kwandĩka kwa mũndũ. Rĩu arĩithĩtie kau kamwe tu tũrĩa tũtũraga tũhetwo ihĩnga-inĩ. Nĩguo. Rĩu agathiaga hau na 15. No kaĩ nĩtuo tũmoragaga mũico tũrĩtwo tũmaigaga thĩ. Mũndũ ena itina ithatũ cia thara hau ararigwo ndangĩrĩ kĩenda kũheana na mũramba. Waguo wĩke mathabu. Nĩtuo tũmaigaga thĩ tũu. Ena mĩramba na tũthara atinangĩtie mũgũnda na tuo guo. No na tuo kũtũheagwo mahuti ta twĩoni diet. Kanyitagĩrwo. Nĩ ta karenda karuci weight. Kanyitagĩrwo nake ndarĩ na ũndũ ũngĩ arenda. Akorwo nabatara gĩkombe gĩkĩ. O kĩu tu kĩu kĩa hwaĩ-inĩ na gakamagwo hwaĩ-inĩ thinacara na rũcinĩ thaa ĩmwe. Nĩ ũguo. Ndarĩ story ĩngĩ. Ona ndangĩenda ikombe ithatũ. Endaga kĩu. Kĩu kĩmwe. Na irio. Irio. Karĩaga burani. Na nĩkoĩ karĩaga burani. 15 ĩmwe. Na nĩ gagĩkamwo. Nĩ kĩrĩko mwarĩkanĩire. Gakarĩa mũkebe ũmwe wa burani na gwakwa ikombe igĩrĩ. Nĩ kĩrĩko. Na tondũ mũharatĩ-inĩ gagĩkamwo no nginya gagĩkĩrĩrwo kĩndũ rĩ. Hau nĩho mũrabotinagĩrio ũgatĩrĩrio burani. Kana cumbĩ wa kũrĩa. Cumbĩ. Tĩya mũramba igũrũ. Gagĩkamwo. Acoka ũkuithia mahuti. Tarĩu kũraura. No menyete rĩu kũhana gũikũrũka na kũrĩa kũngĩ. Na thara ũkoragwo handĩtwo kũu wa kĩrĩa wa kũrigĩrĩria soil erosion. Nĩkuo ũraũgĩra kũrĩa kĩanda. Ũkagĩrĩre kana ũgagĩtuĩka atĩ okorwo nĩ ta na gũkũ Nyandarua na gũkũ Engineer tũ tũkoragwo tuohetwo kũu bara. Nĩ tuonaga tũingĩ tuohetwo bara. Ũcio ũkona nyeki nĩ tarĩrwo nĩ mũwa yuma hau. Kaigananirie area ya hau hanyu ona nĩ mũikaraga thĩ. Nĩ ũrĩa kahaigananirie. Karĩte nginya kũrĩa gathiaga kĩoro. Karĩte guothe na gakarĩa mũthithinda. No, it is for subsistence. Nothing else. No, ndũngĩkiuga atĩ nĩ ũru. In fact, it is good. By the way, tũnyamũ tũu nĩ tũtũmagwo na andũ acio magakorwo me na bata wa rũciũ. Tondũ ena kagombe. Ona ũngĩenda kũmenya nĩ marĩ bata, ũrĩigua kamwe kaiyĩtwo. Tarĩu ndĩraiguĩte na gũkũ Gatũndũ North. Kwa mũtumia ũraiyĩrwo ng'ombe yake. Na no yo tu, aici nao matirĩ tha. Nao matikoona mũhonokia. Atĩ nĩ ng'ombe ĩno
ya mundu wa miaka 77 no anyita mugathie mugakua ng'ombe koguo ona ndari na umate he handu hangikinya tweke ni kuona ng'ombe ngi yes mundu wina miaka 77 ri ndari ati na umate ni kuona ki hata ngiuma andu angi hi maume na kuma muteithie makimuhe ng'ombe ndari na umate no one ng'ombe ngi na ni mwathie mwakua ng'ombe riku na ni live hudi yake niwe mukipaga mbice niwe tumaga okire niwe tumaga akorwa kihang'ahia reni there ugikoraga nginya mamu wanyu kana baba wanyu ungimwira oke acere ati wina kagongona guku Nairobi ndangioka ni araririkana ati kagombe ati kana ona angioka magaikaikara hanini aroria kagombe karia gakwa ona muragia atiriri umari nduri mundu ungitigira agaiga ndatigeire mwanake onge ngikora igikua athie kunywa ndaririkanire gucie mahuti cia njiguagira thiteji ani maragia nacio nikaragirio biu na gaka respond uka igira nguka kamwe igira ngukame akaingira it is total love. Yes, I'm telling you. Karibu sana haria hothe ungikorwo uri guku Kenya na nja wa Kenya tutwarane thiini wa tabarira ya homuka ya muthenya wa umuthi maina ni vizuri kwa kumwalika Mungu katika maisha yako ndio akutawale. Yes. Although wengine wetu tunamwalika wakati tuko na shida, mambo yakiwa sawa sawa unasahau. Tunasikia anatuita lakini hatuitiki. Hatuitiki. Yes. And na notagwo obwo wona gathino wa muturire uyu hindi ria ngugituika ati mwire nyina ngari mwithina-ini ni ukoraga ati ringi ona ringi ni munyitanaga ona muno makiria mugna mukahoya muno mugaeta Ngai na kigi na mugaikara taruci uria weitire eragwo ari mutugi muno. Yes. Na kwirutaniria kunene igwacoka kwagira riu na mathaa macio magukioneka ku ati muthuri wake ndionire wira na mwatura muhoyaga mwe hamwe kwanja mwakirite alamu nginya thaa 9 ya kunyitanira na kuga novena na kuhoya mahoya ma kirinde mwe hamwe muri othe no hindi ra kwagiria gathuri gaka gatwika ati nikona wira mwega gagiciria gethe airetu a Madaraka. Yes. Which is not very bad. Ni tondu ni wega gwetha experiences ingi nigetha wali go ikaira mwena uriku nigetha uiganire rimwe na andu aria matari magia kindu yes ndu wakwiriria kungituika ati ni cioneka ni atia ungiamba gwika maundu ma mbere riu ogwo niguo gwagithire tondu muthuri ucio ndari undu mwega akirite akona thiini wa thino na riria akiandikirwo wira mwega ri akiona ethe airetu ake Madaraka tondu riu ri ni wega kuma umagara kidogo nigetha arume aria ange makiario nawe ukaria akiriganirwo kuria manyitanaga moko tiko riganirwo ariganirwo ngoria mundu ngitura miaka yothe oya nginya indo iria iracio mona mumathai na turariumiriro muthuri ucio tiko riganirwo ariganirwo no gukirakirira agika mathabu akiona haria ari ihinda riria riari ho na riu thaa ici haria ari akiona ndangi ni ta kuringithania agikuona ki na toro agiciria the airetu ake na Madaraka riu nake unfortunate riu se nake ri ni aria matoragia kwa nyina kurairwo no akiona undu uria mwega ni gwetha kamba akiita agitiga muthuri akiria maica nake agithie naku na kugathi na ku ground hingine hiyo ground hingine akaenda huko why would you do that? Why would you? Na atumaga ciondo makona gia kuria na no waturite ari pira ya family iyo na githe ndangegithire na mbere na gutuma ciondo akona riu gia kuria makona riu akona gia kuria atiganite na muthuri uria kana kimwehereire kwa nini unaondokea maisha tamu namna hii barabara hoye
uondoke maisha matamu namna hii. Maundu ngihota kwirugamia ati ona utuika muthuri waku ni agiukire kigeire indo we nawe ugitigwo ro haria wakirio mahoya-ini. Ni gutai muturire waku na maundu ma guku thi. That's the only reason. Yes. Wa matai na maundu maku na muturire wa guku thi. Ukaga kwe kindu gitagwo the breathing space and experiencing God even in your difficulties. Ati nuramu experience yo na hindi yo. He's there, open up, and he is still talking to you and telling you what to do. Yes. Nori wakihiga mirango ri. Tareke gwira gatiriro no muthi uyu. Reu tha ici wirutanagirio go no kerutaniria muno makiria. Oci urathomithia ciana ciaku no gatigira ndi cia thoma. No ko ni hari kinya miaka ingi manyitane na nyina na mathie. Reu gacoka kugati uraigua kwiita. Aca. Ati tondu ni mathie. Aca. Atiriri atareke ngurie atiriri taru haria kihunguro ri. Haria kihunguro. Urwakora ndarase wege complain. Na ragerwo ni ngari o muthenya. Egera ngone ngari o muthenya. Yes. You were just a bridge. Walipita wakaenda. Riu tatira to wohanetie maundu maingiri. You let them go. Ukagana warutire wira wa Ngai. Yes, no gathikiriria nake Ngai uria gukwira. Tondu Ngai no araria. No hania muturire waku ati na mundu kiuga gatenga ni ndamwikiire. Tenda wema. Nenda zako. Nikio gikoro mundu endete kindu let it go. Igitiguo maigaga. Yes. And let it go and let it go. Yeah. Yes. If it comes back. Yeah. Mostly nowadays it's not coming back. Like tuge coming back. Ukamu back. The chances are very slim. Out there life is nice. Yes. Very good. Ando matirenda gwatho. Waje teru atuigwage ati. Let me tell you. Ruciano rwa kuragio wi hana tha ati niki ureka. Ruthio ruthireta. Yes. Yeah, that generation is gone. Na ni miana eri. Mwana kadarenda kuria tirire uko wapi? Accountability yo ya ati wi matirenda muhiki na ngende kwenda kurio. Yes. Na niko maraikara riu na arrangement ndiraigwa ciukite. Kwe arrangement. Ciukite ana tarike sharing is caring. Ako mutiuranagia ciuria. Yes. No, you are just under the same roof. Yes. Yeah. Muraikarania nyumba imwe. Ni nagakuria ndaroka. Leo niko na best zangu. Nilikuwa nasema siwe ujipange. Sitaka. Ndako ya sitaka. Siwe ujipange. Ndi. Na yoka mwira. Sasa. Poa. How are you? Very well. Yes. You are doing well. Yes. Uko? Mimi niko tu hapa home nagoja ni kama unafika. Naona leo na kesho probably kama nitakaa pengine 15th ama 17th. Okay, sawa. Ni sawa. Mukale kanyogo. Life moves on. Utre complain no. Yeah. Andra batara gutariria wathie kukandiki ureka. Na ndo cio matiragia ciana. Asa tondu mwana marona ihinda riu ria kugia mwana rira muhingira maundu maingi. Muri gongera ni urenda freedom ya kurenda kumbuka takiria tanyoni cia riera-ini. Yeah. Leu kuoma niguo mucemanagia. Yes. Wai korwo mwe hamwe hindira kweka atia? Kuoma mwa tuika ati no agicoka nyumba nake ne atia? Ni agicoka nyumba tondu onake uri nake ndui na kuuja tikuga ati na bia hingo ciothe. Ni aharaga. Yes. Ahara ugacoka. Ahara agacoka. Nae wahara uri othiaga ugacoka. Mwatungana au. Ukera na tukule mayai haki ugari. Ucio ni mundu uri ureitira. Redoni. Kana rajuira dawa. Amazo kama uzamania muri matumbe na ngima. Yes. Tondu kurakire good time kuria riu ndio ndirarika no ria yitago. Ibana jina and it is here. No siria tendere guku. It is here. It is something that has been imported from mavururi maria ukimoy. Ma Snoop Dogg. Yes. Mavururi macio. Hena arrangement teyo. Takoragwo ati na muranio mwikaraga the same under the same roof. In fact ndio ikaine kwao. We na eno ikaine kwanyu. Ndio cia muthembo cio na muthiete na mugeka maundu maria mekagwo. No kuma hau. Uhoro wa accountability na andu yes. Na uhoro wa ciana hatire.
atire we murenda muikare uguo muria ki muria maisha na ti ora utinda ukijuria ndiha ora nduciare ciana ciaku oragie ciaha ndi mwana waku ni tindiroka thaa cigana mundu oragia ciana ciake oi generation ino eta wa this arrangement yo tone ndamenya nduko ni umeiguite siko it is there magane tuiguite ritwa riu haha muthenyo ngitura metaga retwo akorate ate yes open relationship that is the word open relationship weyo yani amina open relationship ona tari wona no mukare muone na nyina ngare mutiko ndori muthio ginya tha ici ni ginya tha ici ciana cia jwagire kore kirari kia thukuru eho open relationship yes ni weyo gutire kurania gutire kindu gutire horo wake na kore hena ciana ri no riu thina ni wa mere andu mathiangite no marituhire ni undu wa kindu gitagwo rigi responsibilities kiria gikite ni atiriri ndirendaga andu me wuiru na ndungiruta tha ici kwaga uiru ndirendaga andu me wuiru yendaga andu rona muhiki ni ethamba ni ekira nguo ugakorwo wi sawa ona ni gukwira we wariki uhorie thitima na naona kama sitarudi leo na ni ekatia ni athie ne sawa yes ko sawa ni weyo open relationship ni weyo na ikuo it is there and it is working yes it is working and I tend to think generation alpha ile to generation alpha kana ile to generation 2 ino riu aya nini gukira Gen Z acio riu ni mekumioya Gen Z ri kurio mateti tondu Gen Z ona kwi maikara ta billions ni Gen Z ona no makire hamwe na kiria waima Gen Z ukaga ki tiga millennials waima millennials ukaga ki Gen X Gen X Gen X Gen X ni ala maciarito kuma miaka 55 na no makoraga na Gen Z tondu waandita maguru Gen Z ri matiria kwa nyina kwa ikono ayo matikona ru mena kindu kirahihia alvare alvare amaroka ri kucenjia game changer acio nio marathie furu thoroto nyambu icio ciretwa open relationship acio marathie furu thoroto cio wa gutinda makigieka ati no nginya ngora cianga no nginya uthie makinya manga acio matire ku aca aya maretwo Gen Z ri nio maragia Gen X nio matumaga nginya viagire ijugo muno nio matumaga ngari hurane na guku maro tuko nio matumite gukona aganu muingi ubururi uyu ni wacio but ni hari riu na generation iroka riu ndio igwa ndakwira ndire na rounda ndire na uiru na ndire na atia uhoro wa atia family anga niki na ki matire kuo iyo ni agukwira ati ni marera na ati nimeitua coffee na mtu fulani ona ndarahitha ni uriku na yo kamwira nimeitua coffee nimeitua drink na mtu fulani ndarahitha ona ni uriku kwani what is the problem? There is no problem. Kama ni coffee mtu ananitia coffee I just go nitaenda nikunywe coffee nirudi home na agakwira ati we okorwo ni urenda ciana cia gwatho ciare ciaku uthukite bro na no amenye maundu macio they will be copied by them ndio me ukofia maundu macio then it is paragasa urikora ukaigua mwana waku akuhurira akakuria wi mucii reke njuke agoka ukaigua kwirona ndi kurara na ni yua sana ukamuria urakirara kai na gwaku witige mutumia agitigagwo nyumba ati ugacoka guka kurara haha akura ucio ndari kuo athire ku ndari kweku agwa he mundurume ungi makoragwo nake ni wamwitire he mundurume ungi makoragwo nake ni wamwitire rogia uiru uyu wanyu niguo giragia muikare wega urenyitiria mutumia tarwe wanengerirwo ndoro ni Ngai umbe
kumbe nake akwinyitĩirie tokĩte nginya na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa mũcoro wa ũrĩa ũhana ya gĩkũmba ndĩrũkuona rĩu aya marathiĩ into ũguo igua ndakwĩra iretwo open relationship na rĩu madam nĩ aramĩmenya rĩu ĩyo ĩkuwa it is working very well arĩa njiguangĩte makĩaria ũhoro wayo rĩ nĩ tandũ maramĩkumia mũno na nĩ maramĩgoca mũno nĩ ta ĩroka wega no ũngĩtuĩria wega rĩ no nginya ũmenye atĩ itoka cia mũcukani bikoni ĩthongie